Wa makaniki ni guthambia kahembe ga karo. Ngai. Yathambia karo ngumuri. Wa makaki. Gwathukira ha. No menye Jesu ari awira muno tondu riri. Maundu mari kuhu ngugi. Ni mari mietuka. No na ndutu. Na ndutu ya tondu na gikure ni ari tuhagirwo muno. Ni tondu akienjarire metha. Ngang'ang'ana ri. No menye ni akienjaga ari. Niko kuragwo kwarirwo metha mbere yao yathu tondu kwia rume monaga kana maka nari korwo ndakuhiriria korwo ndakuhiriria no we ni nguthi na ngui tikuge iti kiama ndwakubuthire ngai ona tirocio igaka gakumuthi no na gaka ngugi gaka ndiko ndakumuthire karo nako ukaboga gacina we wambito gagacina ini ni bahahari ugacinite ri ruo no kimuthambia ri ono ta muhutetie ri ni ukuona reaction to haho na hakirite guoko ni watindikaga uguo ngai tiga ndi muraru nire majiri ona ni dosaga ndi totiga ni kurwara ndi ndekete wira mwega muno kumuthambia hau wita mundu ri tiga ni kurwara ri nguza ido tiriri kahe tiga kuinuka ni akwira ndukainduke ningi maru toto murwaru ri ekota tuthie ku thibitari no na gitanda ina njira tiriri kana ugithambirio na guku kuria komete thibitari kana ngire nathi nathi ni siku muthambia rejeri ate wabuthambagia kaiga atia ngai ara baga tata muthio igani anyoka ndiari karo wetagwo etagwo butahi gaka riko ta kyo bai umoni ari we na mundu ungiete thutha ni miri waheze miri waheze ni agia na ritine muno ara ndoka muthambie thimu iria miri ahurie ni nyingi muno ati ugoka gucera ri arenda guthambio ni kuwa karauga miri next miri waheze ni ndiroka gaka niko gaka ni we nguku ona kana ndugu ni ngani akamwe feedback na ni professional ni suku mya trere niwe ni muraihu nuona ogwa age kaina methambie Jericho ri ndani ngogo rutikio ndi hau ona mira ni meto auganagira na ihenya muno ategwitire atia ndio Illuminati na kiuga man o iriria mwari guthi atigire atia aigire ndugama ni kama ikara Meregire ndugama kamura kira kanugama akonungeire ri nigo ndarigirwo no kinugari no ngaiguire kanua hirikira hindi mutakirite no ti ayo na kanua no kinuke mai koriaga mo kahe kanyona ri ndari gikinyite kou kanjiri kurira ya nona uratocio i nona uratocio karo ihu ri ndikirire kuhwai ni ona ndakirio muibu na ni mwende murwaru nore ure wewe aya mesiragi ni udena ri eto ni ragithio rikineneha ndathi bedroom ri ndiraba gutungwa ni bura haria ngugi magerio goma kugeragio guo no makanitha wambire gutungwa niki ni bura haria guo tuthitio guo ati welcome home naruto ndimete kanithari bible ria no ngimigira ho kire-ini uriri-ini wake ngimwe ni yaku na jana ikihoera na ngimwero hendio no naruto ona bakwaria ri ndambire kuma nja ngitheka ni uria karo araria afu ni ndamenyete guthekagirira Sarah umenye aitetwo ni rurimi tukimugutha ngundi ya mugongo rukiuma niki wekite nigetha wito rurimi tugishuti na karo gwake tukia ugika atia engiaria yake menya engiaria ri etuigaga ko hakare twaigaga roturo ya roturo ri ni rokuma roturo rokwamire iwe kana ni gukua ndirakua makingutha ngundi ro guthagwo kire ongimeria kindu rwimiro gicoka na wira ategeni ani ahonokanagia ando gwito rurimi mundu akuye gukua kana ni ari kiagire no kana ni akaro ndirona ni weria ndugi gitu
na apart from ukira gote kulia de muthuri no wona na ndona kana nini ko kaya ngiona muhiki ikurukia tio wemeta ta kire ta muhiki niko gaka ka muhiki na ni gatheru nikenjete nikenje fiu kamuhiki gaka ni gatheru nikega fiu Sarah ni akoroga atiriri, if you are a friend, you will remain to be a friend. No whatever may come, you will remain to be a friend. Dogo ya Sarah na Esi, no ta dogo yakwa na Sarah. Gutiri undu mangika na Esi. Na nayo ya na gutiri undu nie tungika. Nginya ruthi kwa ruthu wa mamu ni ukomaga. Alikuwa yale musiire. Ona gwako takiri barara Sarah ni barara gwako. Tagitinye twacereirwo. Oh yeah. Ni uru have sex. Kai. Mami ni kuona na baba video no. Ukiri mugima Sarah. Kai, amigwe ni ndamuranite. Muruwe. Nikuhera ni na miaka 24 do you have with this new girlfriend? This deal. This new date. This deal mono kudira date at the moment. Madira have sex. Nikki. Sex before marriage is a sin. I am a Christian. No, kwa nekita tere. Gugi wa karanja MC wa Murio family. Ni unyoga. Ni dikiri married. Oh, wa marriage kaman kiniga. What you are having sex with your wife? Oh, ogo hikani dige gweka ate. Utie kunyoga. No akwa nyoga. Ile jokeria. Damuja tere. Ogo hikani dige kunyotaga. Kamwana kaura niguo gagwikire wega ni utangihotire. Na ni ngatho ciakwa ri maiguo kagaingirite riko. We ndungwe no thore gukena. Ngatho ya nyama ti njuu. Okugathia kana. Watu atia. Uhoro cio ni wa tene 2022 kaheo no go ni ngatho ndike gicokiri tene. Ndu atumia no yamwe ni anoru. Na ni manyitanaga muno haha uri wa mahoro ni friction. Ondu hau ndari theria muno ri niho ndiriukagira wathono cleaning agencies. Atirita gwatia wathono cleaning agency. Akaro ena ndwara endo kuone na ndwara ni kwihara ika rekita ukiga ndangihota kuhutia wega kuhutia walls ni cia Jericho Oni ni kuhungura wega ngatigana wathera